Huyo ni orari dereva wake. They are both my neighbors. Kwa jo yero ni immediate neighbor. Na tondu andu ni maragia muno. Na ugire ni ndarageria oho tondu hau marageria niho na ithu tubati wika atia kwarageria. Umuthi na uira wa Ngai eba maina ngiuka haha. Uira uria wi wa Ngai ni ati. Ihwa ritu ni tunengerete muthuri ogwetwo Dick. Uyu ni muira nginya mbeca cia thibitari cia muico iria arathiete 3 weeks ago ni ndarutire ni wonaga hende iria tuoka haha ndirona andu makiuria turariku we uroria turariku turari gwitu tugika wega to nginya tukwire kuria turekete atia kuria turari na ni kwenda gucoka kuga undu umwe no turemwo ni kumenya mathina ma andu othe haria mari no uria twamenya thina wake ni tugeragia gutukunyitana moko tugateithania aria tungika atia tungihota rucini haria njukiriire nyonire message ikwandikitwo ni mwanake uyu wake witagwo Irungu makienda ciringi 100 gwenda gu confirm na uira wa Ngai ati muthuri uyu ndanakua ni kwaga 100 thimu-ini yaku hena 100 cieho na rucini hatiuma na hindi yo gukwagaga 100 gutikwagaga 100 thibitari mucie au mathibitari wa Gatundu nio matuheire idea ya gutwira atiriri mutware ihandu hangi hena ICU na ni kwenda gucokeria thibitari wa KU rifaro ngatho muno tondu ndahura wabici ya CEO ni nyamukirirwo na wendo muno rucini na ndamera atiriri ona ko tutire na 100 rekei murwaru woke na mundu gwitwo Esther mundu gwitwo Isaac na mundu gwitwo Mugenda professor matuteithia muno matwira mundu ucio nioke na ihenya ona hatari mbeca ambe atwarwo ICU uguo ni tukwenda kumwira ratho tutinoka kwe justify haha tuka kuga ni tugeretie ni twikite ora tungihota gitio giothe na wira uria urutitwo ni Eva Maina ni wira wa magegania Eva Maina andu no mariganirwo no Ngai ndakariganirwo o mundu wothe ona aria matumire mbeca ici cia muico amuigai wa Njoroge aria megutumaga na makanjira karangu ni twatuma mundu wothe utumire mbeca Ngai witu aromurathima ihwa riake ona no kondo nohota gutuma umuthi no riria ringi njiriga life gwake ni watumire riria ringi wonete ena kaundu ni watumire Ngai witu aromurathima tutire na undu ungi na tutire na thiri no mundu ari gukua reke ndeto ciake cigakinyoha oro hau Ngai witu aromurathima uria tugwika ru ni tunyitane moko riria family igutwira ikwenda kuhurukia mundu wao na ithuĩ tumahe hinya wa kumateithĩrĩria kuona kiria giothe kirabatarania nigetha muthuri uyu ahuruki toguo Bishop oiga thirikari iria iratwatha ihinda-ini riri hindi iria president wa hau gatene arariho kugerera mutumia witagwo Wini gutire hindi ona imwe free leader agire mbeca cia thibitari koguo Mheshimiwa Uhuru nginya riria twiriga live na free leader akiaria no muririkane akiuga mundu uria uturite arihite thibitari ni uria wari president wa hau kabere Uhuru no ni kwenda kuga kuri Mheshimiwa twendete muno Rigathi wa Gachagua na president William Ruto na muthuri urugamireire kiama kia MCSK wetagwo Ezekiel Mutua uria wiriga gututhondekera niwe wari mugeni witu wa gitio haria hindi ya igongona ria free leader tumere tunyitane moko ithuothe na Mheshimiwa twendete muno na watuteithirie muno hindi yo tondu niwe wari mubunge wa itura riu na itura ritu witagwo Moses Kuria na riu ni waziri ndimuthaithe muno riu ni tunyitane imoko tuteithie family ino kuhurukia baba wao tondu baba wao ni mundu urari na igweta inene na no mundu watiga legacy nene bururi-ini witu Ngai witu aromurathima na Mheshimiwa wa itura riu Kagombe witagwo Kagombe riu ihinda ni riri maitu wa county ya Kiambu witagwo Mheshimiwa Anne wa Muratha ihinda ni riri na mundu ngirariganirwo na aciangi othe na gavana wa itura ritu ria Kiambu wa Matangi no ngidariganirwo Senator Karangu asore Karungo Senator Karungo miracle senator wa Muratha na Mheshimiwa immediate neighbor wa itura ritu na ndithu ni twe muhaka-ini wa north na south etagwo Kururia inyuothe na gitio kinene thima gaka ukai na gitio tuhurukie free leader na Ngai witu ni akumurathima Bishop may God bless Ngai witu arokurathima muno na tondu wa undu uyu weka
Ngai arokuhoneria maitå ndero kathi nigetha umuonage matugo maingĩ. Thank you Karangu. Tuhoere waendu no horo cio no ukorwo wi thank you Karangu. No we wana ina rwimbo ruragweta mami ngoro ya ndoka na nĩ wega nĩ gũcokia kiuria kĩu kĩũragio nĩ andũ mũrarĩ kũ. Kiuria kĩu gĩtikaga na nĩ wega tondũ hingo ciothe tũkamenya andũ mekũ. Ona thaa ici we tũtiũĩ wĩkũ, ona we thaa ici nĩ ithuĩ twakwĩra twĩkũ, tũtangĩakwĩra twĩ ha. Kamera ĩno harĩa ĩrorete ndũngĩmenya nĩ ha. Koguo kiugo kĩu gĩtikona anja ona watũra nĩ gĩgũkũgia nginya ũkahurũka. Tondu ona arĩa mekaga accident tuko twĩna ini makwĩrĩire bara ũtukũ makĩinũka. Tũtikorwo tũkĩmenya me bara, tũmenyaga gwathera mararĩ kũ. Na ona ateti ona heshimua kũrĩ andũ me thibitarĩ thaa ici na kĩmendete privacy ciao. Kũrĩ family cina arwaru nĩ tũtingĩmenya, angĩ nĩ itonga, angĩ nĩ ateti. Ona rĩngĩ nĩ wonaga Karangu acomoka hana mũrwaru ũkaigua India na gatagatĩ-inĩ kau agakorwo nake no ararorwo no ndaratwĩra we nĩ ararorwo. Maũndũ mangĩ tũtingĩtinde tũkiuga orona niĩ no korwo nĩ condition imanĩnjaga na rĩrĩa kaumũka na ndorio nĩho mũkamenyera mũkanjia kũria mũrarĩ kũnararĩ mũrwaru guothe. You may never know. Na ti maũndũ mothe tũngĩgĩikaraga atĩ mũgĩkĩraga mũingĩ kũhana. So kana tiguo Karangu. So we have problems na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ ũyũ. Tũtingĩenda mũno atĩ ona thirikari itũ ĩkorwo ĩkũingĩrĩra only this specific case kana ya Ngaruiya. No tũhoe na twendithĩrie thirikari their agenda ya ũhoro wĩgiĩ medicine